Ũthuthuria ũrĩa wambĩkirwo nĩ maabitha a borithi kerĩ ga kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkire mwena wa Kilifi nĩ wonekete gũkorwo ũgĩciara matunda gũkinyanĩria na rĩu thutha wa ekwĩrwo atatũ gũkũrĩkana. Atatũ aya arĩa nĩ Ibrahim Adan Omar, Yusuf Kuno Adan na Said Adan Abdi nĩo marekwĩrwo gũkorwo matabanĩtie tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yatigire andũ atano makĩhonia nguraro njũru na makĩnyita mĩgwate mũirĩtu Mũitaliano ũrĩa ũrakũrĩkana ta Silvia Constanza. Mohoro-inĩ mangĩ, kuma na gĩthagathago taũni-inĩ ya Naikuru rĩrĩa maabitha a borithi mekũgeragia kũhĩtana na ekwĩrwo ana a ũici arĩa maraiyĩte nduka-inĩ itiganĩte na gũcoka kũra na makiri ma mbeca. Amefunja mahali jana usiku kwa kirabu ya mtu fulani fulani, lakini vitu sikafuatilia na raia vikapatikana hapa. Erĩ a ekwĩrwo aya macokire kũnyitwo nĩ mũingĩ na moragwo hau hau. Tũgĩthiĩ na mbere, anake mũgwanja kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Juliano Kanyonyo ũrĩa wĩrĩga kũhobanĩrio kwao na akĩũragwo thutha wa ndũgamano yĩgiĩ ngũkũ. OCPD wa Kandara Wilson Kosgei nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde gũkũ akiuga mũgwanja aya nĩ megũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia tũrorete. Vijana wadogo kwenda kuwatembelea ambaye ni age-mates. We don't know what will happen. Na wakati tuliuliza mama huyu kijana anasema there iko red line, hataenda kwa nyumba ya kijana. So kijana ako kule peke yake na manyangumi wako pale kwenda kutesa mtoto. Na tukirikiria arũgamĩrĩri a rũhonge rwa KMPDU nĩ mendekithĩtie gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩguo gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ĩgiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. We have already been engaging Parliament and we want Parliament to take over this issue. But if they do not, we will consult Kenyans and we will turn hospitals into places where we collect signatures. And we will collect 1 million signatures. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩaranĩria na mbunge nĩguo gũkinyanĩria ndeto ĩno, no kũngĩkinya mbunge nĩ ĩkũregana na ũhoro ũyũ nĩ mekwambĩrĩria ceceni thibitarĩ-inĩ ciothe nĩguo kũngania mawoni ma mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo wa Maitha wa Mwaura.